Wakenya wataenda wapi? No igeria ria uria guthikiririo ni munini wa president ni riguthire ihiga gukirikana Regathi auma mucemanio-ini thingira-ini wa iregi na president William Ruto, no handu-ini hake mendekithia mao mamukiro ni umwe wa abitha munene wa wabici-ini yake. Riu magietera muthenya wa rucio riria kurerikana Gachagua ni akagea na mucemanio nao. Vile tumekubaliana ni kwamba nitapokea ile MOU na ile memorandum yenu, na memorandum yenu hiyo ninawaambia hapa ikifika imefika kwa ule mtu atawasaidia. Hizo maduka zetu, kila duka imeandika an average of 10 people. Ukipiga hiyo mahesabu ni watu wangapi wanaenda nyumbani? Wengi. Ni watu milioni 3 wanaenda nyumbani. Kuringana na utongoria wa onjoria ya mathenya watho-ini wa kuramata biacara niguo hotithitie onjoria kuma mabũrũri ma nanja kunyita migwate biacara ciao. China alikuja akanyakua Mombasa, akamalizana na spare parts zote za magari, akamalizana na mtumba. Leo hii ameingia town center. Hiyo hatutakubali. If they are bringing the investment of building factories here in Kenya, and the issues of trading is left for the locals, that will be better. No na thengia wa mururungano gutabanio kuri na njatukano ironekana gwithegea gatagati kao, amwe makiregana na mirurungano na angi makinyita mbaru na kuorota atongoria aria makoretwo wabici-ini kumarira muhuko. Nikiona haha andu aingi ni matikwendaga nyamu ino ina ati kuri wabici, mekwendaga we deputy president oke we mwena nigetha akorwo akioya, tondu ni tutete mwihoko na andu gwitagwo mucemanio thiini wa boardroom, na uria maririo makaga gutwira kuria ground. Mururungano uyu ucungiriirio ni ikinya ria mwonjori umwe kuma China kuhingura nduka mwena wa Kenyatta University yoikaine ta China Square, kuria thogora wa indo citiganite withi na gicunje kia 45 hari igana gia thogora guku Nairobi. Sana ni hiyo China Square, hiyo yenye iko Thika Road. Yeye anakuwa wholesaler, retailer, distributor, yani anafanya na hoka. Anafanya kila kitu. Mimi naunga mkono maneno ya kucontrol traders, na huku bunge tunaleta motion ya kuhakikisha hata hizi contract ambazo zinapeanwa, contract yote iko less than 1 billion Kenya shillings haifai kwenda kwa watu ambao wako nje ya nchi yetu. Nitwikirwo mihaka ya onjoria aguku bururi-ini na anja wa bururi. Riu nirio ritana ria onjoria guku bururi-ini makiuga onjoria kuma bururi wa China makoretwo makimanyarira. Ngiribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjiku. Gicunjĩ kia 62 harĩ igana kia Kenya maugĩte bũrũri ndũkoretwo ũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kia 22 harĩ igana kiugĩte bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa njega. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack wĩgiĩ ũruti wa wĩra wa thirikari na ministries thĩinĩ wa thikũ igana rĩmwe cia mbere, kũrĩa ningĩ ya Kenya maugĩte ministry ciothe irĩ na grade ya D arĩ na gĩcunjĩ kia 45 harĩ igana. Kuringana na uthuthuria uria wacabanirio gatagati-ini ga tariki 21 na tariki 24 mweri uyu hari ya Kenya 2149, kambuni ya uthuthuria ya Infotrack yonanitie ati gicunjĩ kinene kia Kenya arĩ 62 harĩ igana matiganĩire na ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kia 22 harĩ igana maugĩte bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. 62% opined that the country is headed in the wrong direction, with 22% saying the country is headed in the right direction, with a 15% on the middle scale, neither right nor wrong direction. Kuringana na arĩa maugĩte bũrũri ndũrathiĩ na mbere wega magwetete kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, kwaga kwa mawĩra, ng'aragu, ngumania na kwaga ũigananu harĩ ũgai wa mawĩra ma thirikari hamwe na mangĩ ta itũmi cia mũrũgamo ũyũ wao. Rĩrĩa arĩa maugĩte bũrũri nĩ ũrathiĩ wega magwetete gũkorwo gwa thayũ bũrũri-inĩ, kũgacĩra kwa motungata ma ũrigitani, gũkorwo na president wĩtigĩrĩte Ngai ta imwe cia itũmi cia mũrũgamo ũyũ wao. For the 2,149 Kenyans, they want cost of living to be addressed as a matter of priority. Unemployment was mentioned by 30%. Quality of education, I believe you've covered a lot of parents or stakeholders complaining about the CBC or the quality of education. Ministry ya Ũkinyanĩria na njĩra cia kĩrĩu ICT nĩyo ĩgwetĩtwo gũkorwo ĩrutĩte wĩra mwega na gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana. Ĩrũmĩrĩirwo nĩ Ministry ya barabara na ũkui wa mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana.
Ministry iria igwetetwo ta gukorwo irigetie harĩ gũtungatĩra mũingĩ na njĩra njega nĩ ya kĩgĩna na mĩbango ya thirikari na gĩcunjĩ kĩa 35%. Ũndũ ũmwe na ministry ya hinya wa thitima na gĩcunjĩ kĩa 35%. The two have C, 18 have a score of C, of D, and 2 have a score of E. Those ones need to pull up their socks according to Kenyans. Ũthuthuria ningĩ nĩ wonanĩtie atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ atongoretie harĩ gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arũmĩrĩirwo nĩ Ezekiel Machogu wa gĩthomo, Ababu na Mwamba wa mathako na ũndũire arĩ wa gatatũ, nake Susan Wafula wa ũgima wa mwĩrĩ arĩ wa kana. There are those that are always in the media, seen in one region or another, or tackling one issue or another. So then Kenyans associate that with performance. But those that are a bit docile, or those that are not seen always, they ranked the least. Arĩa magwetetwo ta gũkorwo magondereire harĩ gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na Salim Mvurya wa wenju wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ. Arũmĩrĩirwo nĩ Florence Bore wa Labour, Rebecca Miano wa Afrika ya Irathĩro arĩ wa gatatũ, na Soipan Tuya wa marĩa matũrigicĩirie arĩ wa mũthia. Ngirivotera Kameme TV, Jitago Mohoro Wagunya. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ yambĩkĩte ũthuthuria wa kwenjera kĩhumo gĩa ũtonga wa ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i kũgerera irũa rĩrĩa rĩandĩkĩirwo mũnene wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei. Kamĩtĩ ya EACC yũrĩtie Kosgei aneane maratathi marĩa Matiang'i aneanire ma kuonania ũtonga wake rĩrĩa ehĩtithirio ta minista. Kuhĩtũkĩra irũa rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene kamĩtĩ-inĩ ya EACC Twalib Mbarak augĩte mambĩkĩte ũthuthuria ũyũ kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩgimainie na ũrũngĩrĩru wa mĩtugo ya maabitha a ũruti wĩra wa mũingĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei arekererie maratathi ma kuonania mbeca iria ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i amũkagĩra, hamwe na maratathi ma kuonania ũtonga wake na mathirĩ make kuma mwaka wa 2012 nginya mwaka wa 2022. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa maabitha a borithi kũhithũkĩra mũciĩ kwa Matiang'i mwena wa Karen na magĩkua mũkwa wa mbica cia CCTV. Kiumia kĩhĩtũku wabici ya DCI nĩ ĩrathĩte Matiang'i ekinyie wabici-inĩ ciao nĩguo kũhũngwo mahũri no ndekinyirie. Wakiri wake Danstan Omari akĩmũtetera na kuga gũtirĩ marũa mamũkĩrire ma gũthing'ĩrĩria Matiang'i ekinyie wabici-inĩ cia DCI. Someone must be served in person to the person it is targeted. Show me a someone that has been served to Dr. Fred Matiang'i and he has put a signature there, or his advocate has put a signature there. My client, when he will be served within the law, he will be the first one to appear before any investigative agency in this country. Na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya marĩa matũrigicĩirie nĩ rũcinire tani 13.5 cia mĩtĩ ya mũthithi ya mũigana wa ciringi milioni 45 iria ĩkoretwo kana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgethwo mũgarũ na watho, kuona thirikari nĩ yarũgamirie ũgethi wa mĩtĩ ĩno mwaka wa 2007. Kũringana na rũhonge rwa DCI, thutha wa mĩtĩ ĩno kũgethwo ĩcokaga kwendio mabũrũri-inĩ ma nja kũrĩa ĩhũthĩkaga gũthondeka maguta manungi wega ma kwĩhũrĩrĩria kana kwĩhũrĩrĩria. Wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩkuo tani 13.5 cia icunguruma cia mĩtĩ ya mũthithi na iria nĩ cia mũigana wa ciringi milioni 45 icokanĩrĩirio kĩhũba nĩguo ithũkangio thutha wacio kũnyitĩkana igethetwo mũgarũ na watho. Kũringana na rũhonge rwa DCI, rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ KFS, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa KWS, nĩ atĩ mĩtĩ ĩno ĩkoretwo ũgwati-inĩ wa kũgethwo, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho, kuona thirikari nĩ yarũgamirie ũgethi wayo mwaka wa 2007.
It is this multi-agency cooperation that has strengthened our grip on the perpetrators, managing to seize approximately 60 tons of sandalwood within a span of 2 years. Kuringana na minista wa mititu na maria maturigiceirie Soipan Tuya, kilo ĩmwe ya icunguruma ici gũkũ bũrũri-inĩ igũragwo ciringi 100 namo maguta maria mathondekagwo kuma kũrĩ yo milimita 1 ikendio ciringi 400 mbeca cia Kenya. We are making effort to reinforce the enforcement officers through employment of an additional 3,000 enforcement officers within the Kenya Forest Service to really bridge this gap that exists here. Muigi ona kuri uguo ni uritio kunyitanira niguo guthaitira maria maturigiceirie na ningi kuhitana na andu aria makoretwo na matanya ma guthukangia mititu niguo megune o ene. It's critical that Kenya's East African neighbors adopt the environmental regulations that Kenya has in place to protect this threatened species. Community-based conservation initiatives are also key, as we cannot solve this problem without gaining local support for protecting and preserving the tree and its social, cultural value. Hamwe noguo thirikari iranĩire guthie na mbere na kuhitana na andu aria marathie mugaru na watho na gutire mundu okunirwo ritho anyitikana na mahitia. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathageire. Ndũgathengie mũtambo mwĩroreri wa Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamiti. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre, tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati, na mabati ni Penta. This February, there's more to love on Star Times. Korea. Cartoon lovers. Cartoon? On the all-new Cartoon. Sports lovers who will be the season's Bundesliga champions. More reality on amazing new channels. Get the Ariel Classic Bouquet at 899 Kenya shillings. Movie lovers. Enjoy unmissable movie action for the entire family. Plus a new movie channel, Film Box. Drama lovers. Get lost in the best telenovelas, Korean, Mexican, Filipino drama, and riveting local drama on Q on Rembo TV. Renew your subscription today. Dish Smart Bouquet at only 999 Kenya shillings. Watch anytime, anywhere on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life. Babe, what is this? A gift for you. Really? Gifts? That I told you. Maua ni fruit. Oyo ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakoheana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendo waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe
wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa Pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Maya ni Mohoro ma Kameme TV. Nangage kunyita ugeni thini wa gicunji giki kia keri kia Mohoro Matuuraini uheani wa njanjo ya mbere ya HPV iria iheagwo airitu agatagati ka ukuru wa miaka 9 nginyagia miaka 14 naguo kumagitira kumana na kansa ya njira ya uciari riu ni urugamire gicunji kia 61 harĩ igana guku nakio gicunji kia 31 harĩ igana magithecwo njanjo ya keri kuma riria uheani wayo wambiriirie guku bururi-ini no ona thirikari igitanyaga kuhukia murimu uyu kaimana gukinyeria mwaka wa 2030 ministry ya ugima wa mwiri yugite atumia 9 nio makuagwo muthenya kumana na kansa ya njira ya uciari guku bururi-ini. Nditi ya kurigita murimu wa kansa ikoretwo iri nene undu uria uthinikanitie family nyingi. Kansa ya njira ya uciari hari atumia na airitu ni imwe ya kansa iria ikoretwo igitamba na njira nene kuri atumia 9 makuagwo muthenya kumana na murimu uyu na beno ikirugamira makiria ma 3,000 hari o mwaka. Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri kuma riria uheani wa njanjo ya HPV kuri airitu agatagati ka ukuru wa miaka 10 nginyagia 14 wambiriirie mwaka wa 2019 gicunji kia 60 harĩ igana nio mathecetwo njanjo ya mbere na gicunji kia 31 ni mathecetwo njanjo ya keri ta uria Dr. Mary Nyangasi uria ni murugamiriri wa mubango wa kuhurana na kansa aratariria. Data is coming in to show that even the first dose alone is sufficient. So there are still a lot of negotiations and discussions that will take place. Ministry ya ugima wa mwiri kiuga mabururi maingi ni makoretwo magithesha tumwana twa ukuru wa miaka 10 nginyagia 14 njanjo ino ya HPV no kumana na unyihu wa njanjo ino guku bururi-ini nikio tumwana tutakoretwo tugitheshwo no gwakorwo na wingi wa njanjo ino ni mekwambiriria gutheshwo kuona njanjo ino ya HPV irigagiriria mithemba 6 ya kansa. One of them being cervical cancer. It also prevents against oropharyngeal cancers, anal cancers, penile cancers, vaginal cancers. So cancers basically caused by high risk human papilloma virus. Ruhonge rugima wa mwiri rwa thi WHO rukoretwo rukiarira mitaratara ya kuhukia kansa ino ya njira ya uciari gugikinyeria mwaka wa 2030 mubango-ini wa kambeini ya 90-70-90 wari kuga guthesha airitu anini njanjo ya HPV na gicunji kia 90 harĩ igana guthurima atumia murimu uyu na gicunji kia 70 harĩ igana na oho kurigita aria monekanite na murimu uyu na gicunji kia 90 harĩ igana. Can vaccinate against cervical cancer, we can screen for cervical cancer and we can treat. Akiaria ihinda-ini riu gavana wa Embu Cecily Mbarire augite ni kurabatarania unyitaniri wa thirikari nene na cia county niguo kuhitana na murimu wa kansa akiuga ni kurabatarania kigina kiingi. Ensuring that the girls have a vaccine before they begin to get sexually active. Ensuring that we access cervical cancer treatment to the women who are sick. All we need is empowerment, that resources are put on the table to support the people who have the lived experience to go and speak to the community. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Thutha wa rĩendekithia rĩa MCA wa wadi ya Geda John Mwangi rĩa gũcenjia motungata ma maĩ kuma kambuni-inĩ ya Moswasco matwarwo kambuni-inĩ ya Mowasco kũgũithio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a rĩu rũhonge rũrĩa rũheanaga mwerekera wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa maĩ rwa WASREB nĩ rwathanĩte oro kambuni ĩikare gĩcigo-inĩ kĩrĩa ĩthukĩirwo motungata ma maĩ rĩu mũingĩ wa Makũyũ nĩ ũrĩtie atongoria gĩcigo-inĩ kĩu gũteanĩria ũteti wa tabarĩra cia maĩ.
Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Gatoromera Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa aikari a gĩcigo kĩa Makuyu kĩrĩa gĩkuruhanĩtie wadi ya Kĩmorori, Wempa, Makuyu, Kabiti na Maragwa Ridge magomanĩte magĩteta thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa maĩ. Oira wa mane ati tukoretwo tugithii kilomita nyingĩ mũno gucaria maĩ tondu nĩ twĩrĩga haha na gĩthima kĩrĩa twĩrĩga kũruta ngite tũgĩtaha maĩ rĩu ningĩ nĩ kĩrahũire. Tũngĩrora mwena wa Kabiti mahinda maya andũ nĩ gũthira marathira nĩ maĩ. Itũra rĩa Gathũngũrũrũ maĩ nĩ mathirire. Itũra rĩa Thangĩra maĩ nĩ mathirire. Itũra rĩa Thara maĩ nĩ mathirire. Aikari aya nĩ matetetie thirikari ya kaunti ĩno nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro kĩao kĩrĩa yamerĩire nĩ kũmaninĩra thĩna wa maĩ kaimana wona ndemu ya Maragwa ĩrĩa yakĩtwo mwena wa Gathera yarĩkĩrĩra. Andũ ha maĩ macio ndemu ĩyo yarĩka maharũrũke kũrĩ andũ arĩa matũmire ndemu ĩyo heanwo na yenjũrĩ. Tũraigua rĩu ĩrenda kũrorerio itonga na gũkũ Murang'a ya rũgongo. Tukenda kũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũikari wa Murang'a ya kĩanda agire mũndũ wa kũmũtetera? Aikari aya ningĩ nĩ mokĩrĩirie atongoria a kĩũteti arĩa kũrerĩkana nĩ mambĩrĩirie kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ ĩno kũrĩa mendekithĩtio rũgamĩrĩri wa maĩ ma ndemu ĩno ũcenjerio kambuni ĩrĩa ĩtungataga rũgongo rwa Murang'a. Twira ningĩ atĩ rũhonge rũrĩa rwagĩrĩirwo nĩ kũramata maĩ macio rwa Muswasco atĩ ningĩ nĩ rũgũtunywo maĩ macio maheanwo Murang'a ya rũgongo. Tukoria atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra andũ makoma marĩa mathebea mageciria ũrĩa mangĩtũhinyĩrĩria? Mheshimiwa niĩ no ngũ advice andũ nĩ matige gũkũhenia tondu he andũ marakwĩra nginya ũrũgame gĩtĩ kĩa gavana, tũtige siasa cia tene. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa tabarĩra ĩmwe ya maĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 900 na ĩrĩa yatanyĩtwo kũnyotora matũra marĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa maĩ kũingĩrĩrio ũteti. Rĩu ithuĩ tũrĩ haha ta Wanjikũ wa Maragwa ya kĩanda tũkĩũria tene tondũ nĩ tũrarĩ na mwĩhoko na ndemu ĩrĩa njetwo Maragwa. Rĩu ningĩ ndemu ĩyo tũraiguire nĩ yahũndũrwo yarorio Murang'a ya rũgongo. Maihũire matũkũ ya aikari aya nĩ maugĩte rĩu ihinda nĩ ikinyu atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ manyitanĩre na kũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ wa mwena ũyũ. Itũ ya kaunti ya Semburu ma MCA ma Murang'a South macokanie mathiĩ bunge mathiĩ mahĩtũkie watho mauge ndemu ya Maragwa tu ndĩgũtwara maĩ na rũgongo, ĩgũtwara maĩ na kĩa handũ-inĩ ha Kameme TV. Njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Gwatinda mũrũrũngano wa ndini ya Theta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara itiganĩte iria maugĩte nĩ cicũngĩrĩirie gũthũka kwa wonjoria hamwe na mĩgendere yao ya oro mũthenya. Aikari nĩ marakarĩtio nĩ atongoria arĩa mathurire nĩ kũmatiganĩria na ũmũthĩ nĩ mahingire barabara ciothe cia kũingĩrana kuma wadi-inĩ ĩno na kũrũgamia mĩhang'o yothe makĩhĩta gũthiĩ na mbere na gũthararia mĩhang'o nginyagia makaya mao maiguĩke. Taĩri irakana mahiga manene nĩ imwe cia indo iria ikaria gũkũ matinda makĩhinga barabara cia Theta nacio makĩorotereria marakara ma atongoria arĩa mathurĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmatirika ũthii-inĩ wa na mbere. Marĩ na mabandĩko ma kũmenereria gũthũka gwa barabara cia gũkũ, aikari macakaĩte atĩ gũtiganĩrio gwa barabara ici kũrehete gũthũka kwa wonjoria, atumia kũremwo gũkinya thibitarĩ kũheo ciana o hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ. Ithuĩ twĩ ta andũ arĩa angĩ na kwĩna kũndũ kũngĩ barabara nĩ irathondekwo, kaĩ gũkũ gwitũ Theta rĩ kaĩ twarumire ũũ? Katongoria rĩa twathurire rĩ, katwathurire mũndũ agĩthi kũrĩa gũikara atĩ wĩra wake atĩ nĩ hĩndĩ ya kinya yaranjia atĩ no ũratũmwo agekĩre nyama atĩ no nyama harĩa yagĩrĩire. Tukaigua tũgĩturwo mũno. Atumia aitũ gũkũ mũndũ akuhĩrĩria kũgĩa mwana mũndũ amũtũmaga kwa mwarĩ wa nyina hakuhĩ na bara. Twĩ nake haha thaa ici ona tũrarigwo tũkũmũtwara nakũ, ngabara nĩ ihingirwo. Tumagĩrio ngari ĩthũkĩte ũkambĩrĩria gũthi magũrũ, hwainĩ tũkiumĩra rũkũngũ tũtũraga thibitarĩ, wahona ũkĩnina wiki nĩ ũrwarire, ongorwo ti homa nĩ mũmero.
Marakaritio nĩ atongoria o kwa kũmahe gũtũ makiuga monekagwo hĩndĩ ya kũhũra ũteti makĩhũthĩra gũthũkagwo barabara ici ta ndaraca ya kwĩmathĩra kura ĩndĩ marĩkia kũhamba ngathĩ-inĩ cia ũtongoria makamatiganĩria. Twĩna kĩmako kĩnene mũno, aciari othe ũrona haha thutha wakwa mokĩrire tene mũno thaa 11 mathi magathurane, na hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie gũthurana nĩ merĩirwo hĩndĩ ĩrĩa gwekagwo siasa andũ nĩ merĩirwo maũndũ maingĩ mũno, makĩrwo nĩ makaheo bara njega, nĩ makaheo maĩ matheru na tũgĩe na thibitarĩ. Ũmũthĩ ũyũ gũkũ gwitũ tũtirĩ na bara njega na tũtirĩ na maĩ matheru na tũtirĩ na thibitarĩ, nĩkĩo tumĩrĩte bara tondũ twathiĩ mawabici twĩragwo tũgoka mũthenya ũyũ ũngĩ. Promise ĩrĩa matwĩrĩire rĩ matũhe tu, tondũ tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ithuĩ na twĩ Kiambu rĩ katũgĩthuraga na nĩguo tũkagĩra tene. Marĩ na marũrũ maingĩ, aikari aya mahoete atongoria kwĩhĩka kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ, makiuga matigwĩtĩkĩra kwĩrorera matũra ma gũkũ magĩcoka na thutha, o rĩrĩ kũngĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iratwarithio hatarĩ mĩhĩnga. Kwĩna mũgũnda wa thirikari wĩiyũire mahiga macio, gũkũ tũtirari kwa ona kĩndũ kuma na nja. Rĩu kũhana gũkũ tarĩ kuo kũrathiĩ kũrutwo mahiga mathiĩ magake barabara ingĩ. Matũra ma Ndururumo, Zonti. Ũguo nĩguo kũhana kũrĩa mwena wa Theta, kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Juja, na riboti nĩ gũkinyĩra na njĩra ĩgwete thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Amu rĩu no nginyagia nyambe hinge Mohoro Matuuraini nginyagia hau. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.